Goko ne sukuru ine wa muige wa muthingi wa githagara amwe na wa mugoiri kiharu aciari marehete ciana interviews niguo gwetha mieke ya irathi citiganite. Ngumo ya sukuru uyu yumanite na gukorwo sukuru uyu ukiandikithia maumirira mega ma kigeranio ta maumirira maria meriga kurekererio kuri arutwo makiria maigana rimwe ria 25 mari na max makiria ma 300. We are the best public school KCP ya 2022. Korea turahotire kunyita minisko ya 302 na turari na candidates 223. Na kuona arutwo aria marekire kigeranio kia grade 6 metereire guthie junior secondary mathukuru ine no meharereria murutani munene gukwa gitwira meharereria mothe ni marikite niguo mamukire arutwo cukuru ine uyu ni kuri aruciari angi kuma ikirongora ni ngura ni makoretwo makiuria kurehe ciana cia all boarding guko na koguo muthenya wa umuthi ni tugukondaktaga interview na ndireciria ni tukuoya ciana 50 koguo intoto ni ndira expect ya junior secondary ni tugukorwo na ciana 170 tutaciari ni gutatu tereire tuhio information kuma gwe thirikari tumenyeke akorwo ni mafuku mara mara kibatarikania nigetha tuhote kugura akorwo maybe there is any change ya kiruta uniform uguo mahoete thirikari gwika mituki gwa laboratories niguo arutwo maingira junior secondary matigacererwo kwambiriria mathomo ma practicals aciari makigathiriria mutaratara mweru wa githomo no tuku request nginya mafuku tondu matiri mara tu deliver mafuku matur delivere nigetha ciana icio immediately cia report ciambiriria mathomo mao wega ni ati ithui arimu aria tukoretwo tugithomithia CBC in primary school nitwiharirire na nituwi interpret the curriculum design ko chana chito chingi thoma githomo gya CBC na ithome wega na ithu tucingaire ta ciari wega nimekuona rucio rwega gukira umuthi arutwa junior secondary matanyitwo kwambiriria guthie macukuru ine muthiaini wa mweri uyu ngiribotera Inoro TV kuma githagara mugoiri county ya Murang'a ritwa ria kone Victor Kinuthia.